Kiambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩguo ngavana Mike Sonko amũrire Ann Kananu mwenda gũtuĩka munini wake thutha wa Sonko kũgirio gũcoka wabici-inĩ igoti kumana na cira wa ungumania ũrĩa ũmũgũmĩire. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩatĩthirio igoti-inĩ nĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Haji, no commission ya ithurano IEBC rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũhetũkia Kananu na kũruta mweke kũrĩ mbunge ya kaunti ya Nairobi ĩgĩcokereria cikaro kerĩ ga kiumia tũkĩte kwambĩka kũmũthũrima nĩguo aiyũkie gĩturwa kĩu. No ona mbere ya gũthũrimwo kana ona kũheo gĩturwa kĩu, Kananu aroneka cikaro-inĩ cia mũingĩ anyitanĩire na atongoria a ngathi ya iguru thirikari-inĩ na ona a mbirarũ ta ũrĩa kwahanaga Jumaa ya kiumia gĩthiru kĩharo-inĩ kĩa Nyayo hĩndĩ ya gũthũrima meharĩrĩria ma igongona rĩa kugĩra mũtigaire President Daniel Arap Moi ũhoro rĩrĩ Sonko akoretwo atekuoneka mũingĩ-inĩ o tiga mathiko-inĩ ma Moi. Nĩ ũndũ ũrĩa athathauri a maũndũ ma kiuteti marauga hihi kuoya gũkorwo Sonko athirwo nĩ kĩama gĩake kĩa Jubilee amũre munini wake thutha wake gwathwo nĩ igoti ndakambe gũcoka wabici oriri mũmbunge wa gũthukio Maina Kamanda hĩndĩ ya kwĩhĩtithia James Nyoro oririe mbunge ya kaunti ya Nairobi hagũre Sonko. MCA wa Nairobi waangalie vile watu wa MCA wa Kiambu wamefanya, waondoe huyo mwizi mara moja aende nyumbani. Muona Kiambu ule maleki gwiraga tumeni haha ikinyukia kwa baba. Riri ona President Uhuru Kenyatta ahinyĩrĩirie ma MCA mamũrike magavana arĩa marekũĩrwo ungumania. Sijui hapa kama ma MCA wako area huko muwe chonjo kuwa chonjo. Naona yale yanafanyika kwingine huko na huko. Muwe chonjo kulinda mali ya Wakenya. Rĩu angĩ marauga kũrĩ na ũhũthũ Kananu ekinyia mbere ya mbunge ya kaunti ya Nairobi nĩ akahetũkio na thutha ũcio ma MCA ya Nairobi mambĩke ndereti ya kũhagũra Sonko. Vile nilisema Nairobi nilisema namna gani? Mkichagua Sonko mtakuwa kwa shinda. Maina Kamanda haongopi kusema. Na sasa imekuwa namna gani? Kananu arĩrĩkana nĩ akoretwo agĩetha irathimo cia kiuteti kuma kũrĩ atongoria ngathi ya iguru rũrĩrĩ-inĩ rwa Amĩrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.